You see nĩ harĩ ũthoni we wa plenary na nĩ kũrĩ chamber nĩ ũthoni nĩguo nĩ ũkoragwo wĩna the structures and more than ever before thikũ ici andũ nĩ mathondekaga nginya theme mothoni rĩu nĩ manjirie kũ rival mohiki no in a big way nĩ tondũ ũthoni andũ mathiaga very casually no rĩu there is a decorative part of it ũkoragwo ũthoni nginya nguo irio tumithĩirio rĩ ĩtwo tũrarĩ wa moci there is heavy investment and heavy presence no mothoni thikũ ici andũ nĩ magemagia mothoni na makaroria wega ũndũ ũcio ũgatuĩka very memorable na kaũndũ colorful gĩtukanio rĩu kisasa tukanio na tradition ndũire na kaũndũ kau gaikarage tokonyo wima no rĩu nĩ akorwo na a few highlights of course the major highlight ĩkoragwo rĩu harĩa mwaingĩra ciĩmba kũu nĩkuo rĩu mũirĩtu agĩthogoragwo na hau hatikĩrĩ handũ othe of course gũtingĩra atĩ every Tom Dick and Harry tikuga atĩ tondũ wĩ mbia ũingĩre hau nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ikĩro na arĩa maingĩra kũra nĩ meyũĩ na matiuga tao marĩtwa gĩtũrathiĩ cemba handũ hau nĩ aharĩrie magĩtonya no harĩ highlight ĩngĩ ici mothoni ma thikũ ici nginya nĩ makoragwo keki nĩ gũkorwo nginya keki ta ceremonial cake no nĩ harĩ highlight ĩyo na andũ hau nĩo manogokagĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe haha kũhumbĩrĩrwo mũtumia no handũ hau nĩ harĩ kĩgucĩrĩrio na no hakĩrĩ we tũndũ na intrigues na kũringana na creativity ya atumia a mũhĩrĩga ũcio mwakora rĩ nĩ ũkoraga rĩu mĩhumbĩrĩre nayo nĩ ĩtiganĩte atata wa mũirĩtu nĩ wakĩonete mbica cia tũrendaga airĩtu mekĩrĩte mask iria cia manifest of course hajagia rĩu nĩ ũthoni nĩ ũkorwo mũrũgamĩrĩri thikũ ici gĩtoi kĩbiũ iga mwĩna mũrũgamĩrĩri waku mwetwa gũkũ njanĩte tũirĩtu tũingĩ rĩu Njoroge nĩ ngũgĩkũria ũke haha mũke haha na mũrũgamĩrĩri waku tondũ ndiramenya wega nĩ ũrĩkũ mũrenda harĩ tũirĩtu twakwa tuothe ukamba ukareherwo mumahumbirite and you know most of the time mutumia ni akwa akunyire muthuri tondu kaundu kiu idea ligathiye ko gathondeketwo gaconore muthuri because it would be very embarrassing uhititie ugacagũra ũrĩa ũtarĩ we ona tige kuhurwo fine is not an issue, it can dampen your mood ona we muthuri nake mutumia wako ibire ariko gucagũra gocio niki sene bebe taguku waiuka wa mbere ukaigua mariana matu na murugamiri makiana yari haha makahumburi ugakora icio nĩ nyakinyi iria ngũrũ arone manoka muno na nĩ wĩragwo take your time ndio ugacoka rĩu ukareherwo rĩu tũngĩ tũnina nini ukarora ukaigua hapa pia mukareana matu na mũrũgamĩrĩri ndio andũ arĩa thia megũkitha na John Walker rĩ marũgamĩte othe na tũthimũ mbica video na gũkwĩra we sio kama sio uyu matatu no uyu yakuku weku ando ndio mamanya mutumia waku ukire kama ni uyu hapana zi uyo vale vakiria kajamu wacoka ũguo karoti ĩrĩa ũramenya rĩu this is the last lot na mũgakorwo handũ hau na hau ũngĩkĩenda kũmenya wega rĩ especially ũkorwo wĩna ciana rĩu ciremenya rĩ ũngĩona especially ihĩĩ ciaku ciarahũka ũmenye handũ harĩkũ handũ hau ciarahũka ũguo na kwĩ ihĩĩ nginya cikwĩra Daddy mama kuna blue dad mama ni ule pale aleki yakueti gikuhetidia acha diraivi diraivi wera yule mama no ule number 3
Kaga mũtumia aratabia erai haha inyuĩ nyinyi muondoke mkasimame pale. Ondokeni. Ndisi huyo. Ayo karu agũbũrĩtia kauga nĩ ũyũ acoka igua andũ mamwe baby no rĩu gĩaku kana kairĩtu gaku nĩko kamenya ayo yaku ni ule dadi ule pale rĩona kwanja rĩu ihĩ nĩ cikona kũu thĩinĩ makĩhumbwo basi ici generally rĩ ona kana nĩ kũratonywo rĩ mwana nĩ ũhũthũ nyina ngĩra handũ no nginya mũrũmĩrĩre wega nĩ ũhũthũ very easy koguo you should treat that as proper intelligence. Undiluted. Yes. Foolproof. Akwa ni ule. Kanyoro ngoro ndukoro upite kini ndo no muhawo machuka othe makahanana na makahubirwo kila mahali no rituhirwo watharu matuko maria mara area ne magithirire wahota gucenjanirio akimuhumburio kagani ucio ari boro gekirwo magami gemigeniye no kaulekage mwana gathaka no ke mwago muingi no ngithio thoni utari kaundu kauri nimugua hega tithio riu nake mugurania ngego ni mundu wa minyonyo ri ni agemagia makiria ya hagira gata ubiribo ni atuhagireire muno mugurania ngego nake ni mundu wa kuhagira kwaje aya DJ ekira karwimbo kamba kenyero no amurithie njaro hau ndeka thate wega biu yeni ugambia he utumai yes rä thaa mũgwanja na 38